Na ndũgarũrũke. Nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra, na nĩwanjĩkire wega, wanyonia mahoya. Nĩ wega, nĩ wega Ngai, nĩ wega makĩria, o we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke. Nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra, na nĩwanjĩkire wega, wanyonia mahoya. Maũndũ ma Ngai makoragwo very interesting. I don't know kama mumegundua kwamba Mungu amedecide kutupatia a green Christmas. Mshaifikiria hivyo? Because sasa kama, how about kama inge happen ya kwamba tuimbe mambo ya kiangazi and then alafu tuingie the Christmas, tuingie the New Year kukiwa na kiangazi? So Ngai ũrĩa tũtungataga is a very interesting God. Ya kwamba Mungu amedecide atupatie mvua. Ukienda saizi places kama Humasaini kumeanza kuwa green, na kwa hivyo Mungu amedecide ya kwamba by the time tuingie Christmas, it is going to be a green Christmas, na kutuweka green kumaanisha ya kwamba tutakuwa na chakula ya mifugo zetu, ili ndiposa tukisherehekea season ya Christmas pamoja na mwaka mpya. Pia wanyama, hakuna ile wanyama ambazo zinakufa kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Tumpigie Bwana makofi because of that. Nataka kuchukua nafasi hii kuwashukuru sana. Mungu aweze kuwabariki kwa sababu ya kuja kwa hii service. Kwa wale ambao wako kwa service na kwa wale ambao wanatuangalia online. Nataka kushukuru on behalf of the children department kwa sababu mlifanya kazi ya maana sana, na najua kwamba Mungu ataendelea kuwabariki, and also kusupport wira wa Ngai and wa St John's. Mnafanyaga kazi ya kujitolea na najua kwamba Mungu atatubariki. Kwa hivyo tutaomba tuanze service, ni service ya Holy Communion, na najua kwamba Mungu atatubariki katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunaomba Mungu tubariki kwa hii service ambayo tunaanza, Mungu wetu wa mbinguni, ili ndiposa Mungu tuweze kukuona. Utubariki Mungu, utusaidie, utuwezeshe tukuone, kwa sababu ni Mungu mwaminifu. Tunapoendelea na hii service, be with us, O Lord, and bless us as we begin it. Tunapoanza mpaka tumalizie, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Warira ici nĩ ngatho ngũgũcokeria, rekei twambe tũinĩre rũu ngoro citũ ikene. Cokeria kuma hĩndĩ ĩrĩa niĩ wanjĩtire, woigire ndũkandiga thĩna-inĩ, nginya nagia ũmũthĩ no ũndũirie. Wĩhokeku waku nĩ nyonaga ũgĩceracera igũrũ rĩakwa, na mathĩna moka rũgendo-inĩ, nĩũkoraga nothe igũrũ rĩamo. Ũnjũĩ kuma ndĩ nda ya maitũ, amagai mothe ũkĩngaĩra, ndũhiũhaga na ndũceragĩrwo, ũkagwo hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire. Wĩhokeku waku no nyonaga ũgĩceracera igũrũ rĩakwa, na mathĩna moka rũgendo-inĩ, ndũtũmaga ngere igũrũ rĩamo. Elija ndungatorwo nĩ hinya, athire agĩkoma kĩruru-inĩ, mũraika akĩmũhe irio na maĩ, akĩmwĩra ũkĩra ũthiĩ rũgendo. Wĩhokeku waku no nyonaga ũgĩceracera igũrũ rĩakwa, na mathĩna moka rũgendo-inĩ, ndũtũmaga ngere igũrũ rĩamo. Ũndeithie Mwathani ngũgocithie, hĩndĩ ĩno ndĩna hinya wa mwĩrĩ, irũrũkia roho waku mwerũ, anyonagie riri wa matu-inĩ. Wĩhokeku waku no nyonaga ũgĩceracera igũrũ rĩakwa, na mathĩna moka rũgendo-inĩ, ndũtũmaga ngere igũrũ rĩamo. Ingĩgera mwaki-inĩ ndingĩhĩa. Ona njũĩ-inĩ nyitindinania, ũnyitĩte guoko ndingĩmaka. Ndĩũmbũkaga guothe kũrĩa ngwenda, wĩhokeku waku no nyonaga. Ũgĩceracera igũrũ rĩakwa, na mathĩna moka rũgendo-inĩ, nĩũtũmaga ngere igũrũ rĩamo. Mabuku-inĩ maitũ ma mahoya karatathi 147, nĩ ũndũ nĩ mũthenya wa Holy Communion. Tondũ ũcio rĩ, nĩ tũkĩrĩage gĩathĩ hatarĩ ndawa ĩyo ya tene ya kũimbia mũgate, ĩyo ningĩ ya ũũru na ya waganu, no nĩ tũkĩrĩagei kĩrĩ na mũgate ũrĩa ũtarĩ mũimbie, ũguo nĩ kuga tũkĩrĩage tũtarĩ na ũhinga na tũrĩ na ũhoro ũrĩa wa ma. Mwathani aroikara na inyuĩ. Thĩ yothe nĩ ya Jehova na kĩrĩa gĩothe kĩrĩ kuo. Ũteithio witũ umaga kwĩ Jehova, ũrĩa wombire igũrũ na thĩ. Nĩ ndakenire rĩrĩa manjĩrire, nĩ tũthiĩ nyũmba-inĩ ya Jehova. Goocai Mwathani. Rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Rekei tũhoe na ihoya rĩa gwĩtheria tũturĩtie ndu. Ngai mwene hinya wothe, we ũrehaga ũtheri maũndũ marĩa makoragwo marĩ mahithe nduma-inĩ, nĩũĩ hitho ciothe cia ngoro citũ. Tũtherie na ũtwerũhie na ũndũ wa Roho waku, nĩgetha tũhote gũthiagĩra ũtheri-inĩ na tũgocithagie rĩtwa rĩaku, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo ũrĩa nĩwe ũtheri wa thĩ. Amen. Rekei tũthomerwo maathani na njĩra ndaihu. Kũigua maathani nawe ũkamahingia, nĩgũkĩrĩte mahaki mothe, naguo wendani ũgatuĩka igongona, nacio tha igatoria cira wa Ngai. Ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkareke igai rĩtabuthaga Ndũkanegoce na hinya wa mwĩrĩ, na ndũgakenio nĩ thũmbĩ ya thĩ. Wakinya igũrũ thũmbĩ ĩyo nĩkona ndũrĩrĩ ciothe. Ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkareke igai rĩtabuthaga. Page 150. Ta thikĩrĩriai maathani ma Ngai na mũmekĩrĩre ngoro-inĩ cianyu. Niĩ nĩ niĩ Mwathani Ngai waku ũrĩa wakũrutire bũrũri wa Misiri uume nyũmba ya ũkombo. Ndũkanagĩe na ngai ingĩ tiga niĩ. Amen. Ndũkanethondekere mũhianano mwacũhie kana mũhiano wa kĩndũ o gĩothe gĩ kũrĩa igũrũ kana gĩ gũkũ thĩ kana kĩ maĩ-inĩ marĩa me mũhuro wa thĩ. Ndũkanacinamĩrĩre kana ũcihoe ona kana ũcitungatĩre. Amen. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũhe wega waku tũhote kũigua rĩathani rĩrĩ. Ndũkanagwete rĩtwa rĩa Mwathani Ngai waku na itherũ, nĩ ũndũ Jehova ndakaaga gũtua mũndũ mwĩhia ũrĩa ũgwetaga rĩtwa rĩake na itherũ. Amen. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũhe wega waku tũhote kũigua rĩathani rĩrĩ. Ririkanaga mũthenya wa mũgwanja ũwamũrage. Rutaga wĩra mĩthenya ĩtandatũ ũgeka maũndũ maku mothe, no mũthenya wa mũgwanja nĩ thabatũ ya Jehova Ngai waku. Mũthenya ũcio ndũkanarute wĩra ona ũrĩkũ we mwene, kana mũrũguo, kana mwarĩguo, kana mũruti wĩra wa gwaku, kana ng'ombe yaku, kana mũgeni ũrĩa wĩ gwaku, nĩgũkorwo Jehova ombire igũrũ na thĩ na iria ona kĩrĩa gĩothe kĩrĩ kuo mĩthenya ĩtandatũ, akĩhurũka mũthenya wa mũgwanja. Nĩ ũndũ ũcio Jehova akĩrathima mũthenya wa mũgwanja na akĩwamũra. Amen. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũhe wega waku tũhote kũigua rĩathani rĩrĩ. Tĩa thoguo na nyũkwa nĩguo matukũ maku maingĩhe ma gũtũũra bũrũri ũrĩa ũheetwo nĩ Jehova Ngai waku. Amen. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũhe wega waku tũhote kũigua rĩathani rĩrĩ. Ndũkanoragane. Amen. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũhe wega waku tũhote kũigua rĩathani rĩrĩ. Ndũkanatharanie. Amen. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũhe wega waku tũhote kũigua rĩathani rĩrĩ. Ndũkanaiye. Amen. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũhe wega waku tũhote kũigua rĩathani rĩrĩ. Ndũkanaigĩrĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo. Amen. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũhe wega waku tũhote kũigua rĩathani rĩrĩ. Ndũkanacumĩkĩre nyũmba ya mũndũ ũrĩa ũngĩ. Ndũkanacumĩkĩre mũthuri kana mũtumia wa mũndũ ũngĩ, kana ndungata yake ya mũndũrũme, kana ya mũndũ wa nja, kana ndigiri yake, kana ndegwa yake, kana o kĩndũ o gĩothe kĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ. Amen. Mwathani tũiguĩre tha na wandĩke maathani maya mothe ngoro-inĩ citũ twakũhoya. Rekei tũrũgame tũgoce Mwathani, page 157 tũcokanĩrie page 157 article 8. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Ithe witũ, Kũrogĩa kũrĩ Ngai Mũriũ, kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Roho, hĩndĩ ciothe othe atatũ no ũmwe, ũrogocagwo mĩciĩ-inĩ itũ, ũrogocagwo na kanitha-inĩ, ũrogocagwo gũkũ Kenya, ũrogocagwo Afrika guothe, ũrogocagwo thĩinĩ wa thĩ yothe, ũrogocagwo na kũu igũrũ. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Ithe witũ, Kũgocwo kũrogĩa kũrĩ Ngai Mũriũ, kũgocwo kũrogĩa kũrĩ Ngai Roho. Hĩndĩ ciothe othe atatũ no ũmwe. Haleluya. Amen. Rekei tũigue ithomo. Nĩ tũgũthoma waraka thĩinĩ wa ibuku rĩa Judasi mũrango wa mbere mũhari wa 1 nginya wa 16. Namba cia kuona na ihenya nĩ 1391. 1391 Judasi mũrango wa mbere mũhari wa 1 nginya wa 16. Akorwo nĩ muonete no tũthome. Nĩ niĩ Judasi ngombo ya Jesu Kristo na mũrũ wa nyina na Jakubu. Ngwandũka marũa maya makinye kũrĩ andũ arĩa metĩtwo nĩ arĩa mendetwo na wendani ũrĩa umaga kwĩ Ngai Ithe witũ na magaikaragio marĩ a Jesu Kristo. Mũroiguĩrwo tha na mũingĩhĩrwo nĩ thayũ ona wendani. Endwa akwa, hĩndĩ ĩrĩa ndĩrerutanĩirie na kĩyo gĩothe kũmwandĩkĩra ũhoro wa ũhonokio ũrĩa tũgwatanĩire na inyuĩ, nĩ ndĩronire arĩ wega ndĩmwandĩkĩre nĩguo ndĩmũringĩrĩrie atĩ mũrũagĩrĩre mũgwatĩire morutani na wĩtĩkio marĩa ma wĩtĩkio marĩa matigĩirwo andũ arĩa aamũre o ihinda rĩmwe rĩa kũigana hĩndĩ ciothe. Tondũ nĩ kũrĩ andũ amwe metonyereirie thiritũ-inĩ yanyu na hitho, arĩa maathĩrĩirwo o tene magatuĩrwo ituĩro rĩa rĩrĩ ngũgweta, na nĩ andũ matetigagĩra Ngai, magakĩgarũra wega wa Ngai witũ ũtuĩke ũũra-thoni, na magakaana ũrĩa wĩ mũnene na Mwathani witũ o we wiki, na nĩwe Jesu Kristo. Rĩu rĩ, ona gwakorwo kwĩ hĩndĩ mwamenyire maũndũ maya mothe o wega mũkaigania rĩ, nĩ ngwenda kũmũririkania ũrĩa Mwathani arĩkia kũhonokia andũ matuĩke ake akĩmaruta bũrũri wa Misri. O thutha ũcio agĩcoka akĩnina arĩa metĩkĩtie. Nao araika o arĩa mataigana gũkindĩria ũthamaki-inĩ wao, no gũtiga magĩtiga kũndũ kwao kĩũmbe gwa gũtũũra-rĩ, nĩo arangithĩirie maikarage mohetwo nduma-inĩ na mĩnyororo ĩrĩa ĩtarĩ hingo ĩkohoka, o nginya rĩrĩa ciira wa mũthenya ũrĩa mũnene ũgakinya. Mũhari wa 7. Ningĩ o ũndũ ũmwe nao Sodomu na Gomora ona matũũra marĩa makuhanĩrĩirie nakuo, o namo nĩmatũire mahũũraga maraya Na makeriragĩria kũgwata mĩĩrĩ ĩrĩa ĩgirĩtio kũgwatwo-rĩ, namo matũũra macio nĩmonanĩtio matuĩke kĩonereria gĩa gũkaanania nĩ ũrĩa maaherithirio nĩ gũcinwo na mwaki ũtahorekaga. No rĩrĩ, ona gũtuĩkĩte ũguo, andũ acio o ũndũ ũmwe no methũkagia mwĩrĩ na maũndũ marĩa marotaga na kĩroto, makanyararaga wathani na makarumaga anene arĩa marĩ na riri. No Mikaeli mũraika ũrĩa mũnene-rĩ, hĩndĩ ĩrĩa makararanagia na mũcukani magĩtania mwĩrĩ wa Musa-rĩ, ndaigana gweta kũmũruma magĩcira nake, no kuga oigire atĩrĩ, Mwathani arogũkaania. Ĩndĩ andũ acio-rĩ, nĩmarumaga maũndũ o mothe marĩa matoĩ, namo marĩa moĩ na ũmenyi ũrĩa wa mũciarĩre, ta nyamũ iria itarĩ na meciria nĩmo maninaga namo. Kaĩ marĩ na haaro-ĩ! Amu nĩ kũgera mageragĩra njĩra ĩrĩa ya Kaini, makarũmanagĩrĩria na ihĩtia rĩrĩa rĩa Balamu omahĩkĩrĩire nĩgetha magwate mũcara, na makaninwo nĩ ũndũ wa gũũkĩrĩra wathani o ta Kora. Acio-rĩ, hĩndĩ ĩrĩa mokaga kũrĩanĩra na inyuĩ maruga-inĩ manyu ma kĩendano, matariĩ ta mahiga matekuoneka marĩa mahĩnganaga, makĩrĩ arĩithi arĩa marĩithagia o ene mategwĩtigĩra, nĩ ta matu matarĩ na mbura marĩa matwaragwo nĩ rũhuho, matariĩ ta mĩtĩ hĩndĩ ĩrĩa ĩhũrũkĩte mathangũ mayo, ĩrĩa ĩtarĩ na kĩndũ ĩciarĩte na yũmĩte biũ ĩgakũũrwo na mĩri. Ningĩ matariĩ ta makũmbĩ matangĩgirĩrĩka ma iria rĩrĩa inene, mahũyũkaga maũndũ mao ma njono ta mũhũyũ, ona mahana ta njata iria itakindagĩria ciigĩirwo ũiru wa nduma o nginya tene na tene. Ũhoro wa ũndũ wa andũ acio-rĩ, nĩguo warathirwo nĩ Enoku, o nake mũndũ ũrĩa wa rũciaro rwa mũgwanja kuuma Adamu, akiuga atĩrĩ, Mwathani okire mena arĩa ake atheru ngiri na ngiri, nĩguo ahingĩrie andũ othe ituĩro rĩao, na ahote ciira-inĩ arĩa othe matetigagĩra Ngai, nĩ ũndũ wa mawĩko mao mothe ma kũrema Ngai, o marĩa maneka matekũmwĩtigĩra, ona nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mothe moru manoiga, magĩcambagia Ngai, makĩrĩ ehia magĩte kũmwĩtigĩra. Acio-rĩ, nĩ ang'ong'ori na ateti, makarũmanagĩrĩra na merirĩria mao moru, makaragia na tũnua twao mohoro ma kwĩĩkĩrĩra, o makĩanjanjaga andũ nĩgetha mone kĩndũ. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Yende wapi injili yo? Yende wapi injili ya Yesu? Yende mbele. Yende wapi injili yo? Yende mbele. Oh, yende wapi injili ya Yesu? Yende mbele. Ndio maana tunasema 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 yende mbele. Inachoma injili yo, inachoma. Oh, inachoma. Inachoma injili ya Yesu, inachoma. Oh, yadumisha injili, oh, yadumisha, yadumisha injili ya Yesu, yadumisha. Ndio maana tunasema yende mbele, ndio maana tunasema yende mbele, ndio maana tunasema yende mbele, ndio maana tunasema yende mbele. Nĩ tũgũthoma injiri ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ mũtheru Mathayo mũrango wa gatatũ mũhari wa ĩmwe nginya wa ikũmi na igĩrĩ. The Gospel according to St. Matthews chapter 3 from verse 1 to 12. Page 1107. Injiri ya Mathayo mũrango wa gatatũ mũhari wa ĩmwe nginya wa ikũmi na igĩrĩ. Matukũ macio rĩ, gũgĩũka Johana ũrĩa mũbatithania akĩhunjagia ũhoro werũ-inĩ wa Judea, akiugaga atĩrĩ, wĩrirei tondũ ũthamaki wa igũrũ nĩũkuhĩrĩirie. Nĩ ũndũ rĩ, ũcio nĩwe wagwetirwo nĩ Isaia ũrĩa mũnabii rĩrĩa oigire, he mũgambo wa mũndũ ũkwanĩrĩra werũ-inĩ akoiga, thondekai kĩng'aratua kĩa Mwathani, rũngariani njĩra ciake. Nake Johana we mwene ehumbaga nguo ya guoya wa ngamĩra na nĩeyohaga kamũkwa njohero, ningĩ irio ciake no ngigĩ na ũũkĩ wa hako. Na hĩndĩ ĩyo andũ a Jerusalemu ona andũ a Judea guothe ona bũrũri wothe ũrĩa ũrĩ hakuhĩ na Jordan makiuma kwao magĩthiĩ kũrĩ we, nao makĩbatithio nĩwe thĩinĩ wa rũũĩ rwa Jordan makiumbũraga mehia mao. No rĩrĩa onire Afarisai na Asadukai aingĩ magĩũka kĩbatithio-inĩ gĩake, akĩmoria atĩrĩ, ciana ici cia nduĩra, nũ wamũkinyĩirie inyuĩ ũhoro atĩ mũũrĩre marakara marĩa magoka? Nĩ ũndũ ũcio ciarai maciaro maringaine na kwĩrira, na mũtikeĩrage na ngoro cianyu atĩ Ithe witũ nĩ Iburahĩmu, nĩ gũkorwo ngũmwĩra atĩ Ngai ahota gũtũma ciana cia Iburahĩmu ciume mahiga-inĩ maya. Na rĩu ithanwa nĩrĩrĩkĩtie kũigwo itina-inĩ cia mĩtĩ. Tondũ wa ũguo mũtĩ o wothe ũtaciaraga maciaro mega nĩ gũtemwo ũtemagwo ũgaikio mwaki-inĩ. Niĩ rĩ, ndĩmũbatithagia na maĩ nĩguo mwĩrire, no rĩrĩ, ũrĩa ũgũũka thutha wakwa arĩ na hinya kũrĩ niĩ, na ndigaine niĩ ndĩmũkuĩre iratũ ciake. Ũcio nĩakamũbatithagia na Roho Mũtheru o na mwaki. Gĩtarũrũ gĩake arĩ nakĩo, na nĩagatheria o wega kĩhuhĩro gĩake, na acokererie ngano ikũmbĩ rĩake, na acine mũũngũ na mwaki ũrĩa ũtangĩhoreka. Injiri no ĩrathiĩ na mbere. Tũrũgamĩte ũguo, rekei tumbũre mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na wĩtĩkio wa Nikea 161, page 161. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ũmwe, Ngai Ithe mwene hinya wothe, Mũũmbi wa igũrũ na thĩ, na wa indo ciothe cionekaga na iria itonekaga, na ngetĩkia Mwathani ũmwe Jesũ Kristo, Mũrũ wa Ngai, ũrĩa waciarirwo nĩwe wa mũmwe, waciarirwo nĩ Ithe mbere ya mĩndĩ na mĩndĩ. Ngai umĩte Ngai, ũtheri umĩte ũtheri, Ngai wa ma umĩte Ngai wa ma, ũrĩa waciarirwo na ti kũũmbwo wombirwo. Ningĩ mũthemba wake na wa Ithe nĩ mũthemba ũmwe kũna, nacio indo ciothe ciombirwo nĩwe. Ũrĩa waikũrũkire akiuma igũrũ nĩ ũndũ witũ andũ a thĩ, nĩgetha tũhonokio. Akĩgĩa na mwĩrĩ, agĩciarwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, na ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru agĩtuĩka mũndũ, na ningĩ akĩambwo mũtĩ igũrũ nĩ ũndũ witũ hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩnyarirwo, agĩthikwo, mũthenya wa gatatũ akĩriũka ta ũrĩa kwandĩkĩtwo maandĩko-inĩ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo gwa Ithe witũ. Nake nĩagacoka na ũnene acirithie arĩa me muoyo na arĩa makuĩte, naguo ũthamaki wake ndũgathira. Na ningĩ Roho Mũtheru, Mwathani witũ na mũheani muoyo, umĩte kũrĩ Ithe witũ na kũrĩ Mũriũ, na ũrĩa hamwe na Ithe witũ na Mũriũ turagĩrio ndu na akagocwo, na ũrĩa waragia na tũnua twa anabii. Na ngetĩkia kanitha ũmwe ũrĩa wa thĩ yothe, na nĩ ũmwe na ũrĩa wa atũmwo, na ngetĩkĩra atĩ nĩ kũrĩ ũbatithio ũmwe wa kweheria mehia. Ningĩ njetereire kũriũka kwa akuũ na muoyo wa hĩndĩ ĩrĩa ĩgoka. Amen. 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 Kwaya ukai mugoce mwathani. Mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana. Tembea nami Bwana, tembea nami, tembea nami Bwana, tembea nami. Oh, tembea nami Bwana, tembea nami, tembea nami Bwana, tembea nami. Nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono, ah, nishike mkono. Kwaya kwaya rũgamai o hau mũtũtongorie na praises nĩgetha tũcoke kũgĩa na mahoya. Kaĩ mũrathiĩ inyuĩ kwaya? Ũkai mũtũtongorie tũgoce mwathani na tũmũthathaiye nĩgetha ng'ang'a evangelist ng'ang'a acoke kũhoya. Kanitha nĩ tũrũgame. Nĩ wagĩrĩire gwĩtigĩrwo ĩ, nĩ wagĩrĩire kwĩnyihĩrio, ona ningĩ kũinamĩrĩrwo, Tondũ we wĩ Jehova ndũire. Na niĩ nĩngiraga ngaita maithori ĩ, na rora ũhonokio wa Ngai. Anjarĩire mĩthĩ mwena thũ ĩ, na no nĩ ũyũ atũũragia muoyo. Guoko kwa Jehova ti kuonju, atĩ kwaremwo kũhonokia. Matũ make matirĩ njinga ĩ, atĩ na makĩage kũnjigua. Niĩ nĩngiraga Ngaita maithori ĩ, ndarora ũhonokio wa Ngai. Tondũ Anjarĩire mĩthĩ mwena thũ ĩ, na no nĩ ũyũ atũũragia muoyo. Jehova we nduonaga nduma ĩ, ona kana kona kĩrĩma. Gĩũka kũhingia irĩkanĩro, iria ũrĩkanĩire na theru. Na niĩ nĩngiraga ngaita maithori ĩ, ndarora ũhonokio wa Rũthiringo nĩgwatheru akĩmoragĩra makahonokia mĩoyo yao. Ona ndĩkiraga ngaita maithori ndarora ũhonokio wa Ngai atarĩire mĩthĩ mwena thũĩ na no ndio yatũragia muoyo igũrũ rĩrĩ tuonaga na thĩ ciothe nĩ igathira thĩ njerũ na igũrũ rĩerũ nĩ iharĩrĩirio nĩ Ngai. Ndonire Ndonire Jerusalemu gĩikũrũka ta mũhiki ta mũhiki agemeirio mũthuriwe arĩ na ũkeki mũnene ngĩigua mũgambo mũnene oima gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai ũkiuga gĩikaro gĩakwa rĩu kĩ hamwe na andũ ake. Ndonire Ndonire Jerusalemu njerũ ĩgĩikũrũka ta mũhiki ta mũhiki agemeirio mũthuriwe arĩ na ũkeki mũnene ndaiguire nderwo nyandĩke maũndũ marĩa ndonire tondũ nĩ makwĩhokeka ningĩ magũkinyanĩra. Ndonire Ndonire Jerusalemu ĩrĩa njerũ ĩgĩikũrũka ta mũhiki ta mũhiki agemeirio mũthuriwe arĩ na ũkeki mũnene kũu gũtirĩ hekarũ ta iria ciakagwo gũkũ thĩ tondũ mwathani we mwene nĩwe hekarũ ĩrĩa theru. Ndonire Ndonire Jerusalemu ĩrĩa njerũ ĩgĩikũrũka ta mũhiki ta mũhiki agemeirio mũthuriwe arĩ na ũkeki mũnene gocai mwathani wa theru rĩu tumĩte iria iriku rũgendo rũthiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa roho gocai gocai Ngai witũ gocai haleluya gocai mwathani wa theru namo mathe mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa roho mwathani nĩatũhonokirie ndundu ciaremi cakararia maraka matanakinya tweherie ngarari na ũremi gocai Gocai Ngai witũ gocai haleluya gocai mwathani wa theru namo mathe mathiĩte gũthira atheru twambate na mwĩrĩ wa roho ngiri na ngiri ciahonokio cikaire gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene cietereire tume mbara-inĩ twambate na mwĩrĩ wa roho gocai gocai Ngai witũ gocai haleluya gocai mwathani wa theru namo mathe mathiĩte gũthira atheru twambate na mwĩrĩ wa roho tũikarage na ngoro theru tũrĩ wĩra-inĩ wa mwathani kũrĩ thĩna kana gĩkeno atheru rĩtwa rĩa Ngai no rĩgocagwo gocai gocai mwathani gocai haleluya gocai mwathani wa theru namo mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa roho gocai gocai Ngai witũ gocai haleluya gocai mwathani wa theru namo mathĩna mathiĩte gũthira atheru twambate na mwĩrĩ wa roho Jesu we ũteithio witũ Jesu we ũteithio witũ Jesu wĩ ũteithio witũ tondũ nowe mwega twagwĩta nĩ wũiguaga. tũtarĩ nawe. Baba ndiehota tũtarĩ nawe. Jesu mwega ndiehota tũtarĩ nawe. Tondũ nowe mwega. Mwathani Ngai witũ, twakira ki mbere yaku rũcinĩ rwa mũthĩ, tũgĩcokia ngatho nĩ tondũ wa kĩheo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, na tũgĩũka mbere yaku tũkĩhera meka na mahĩtia, nĩ tondũ tũrĩ andũ ehia Mwathani, twĩhagia na njĩra nyingĩ nĩ gũkorwo mũcukani ndatumaga ikinya, ona tiga nĩ thakame ya mũrũguo gũtũrũĩrĩra tũngĩanahoteka. Nĩkĩo nĩ twahera mehia maitũ Mwathani, marĩa tũĩ na marĩa tũtoĩ, ona marĩa mekĩtwo nĩ andũ angĩ na magatũhutia Mwathani, nĩ twahera ona ma bũrũri witũ wothe, nĩ twahera. Kĩamũkĩre ngatho citũ no tũrekere. Nĩ ngatho nĩ tondũ wa ũtugi waku mũingĩ ona irathimo nyingĩ iria tũtangĩhota gũtara. Nĩ ngatho nĩ kĩheo kĩa muoyo, nĩ ngatho nĩ kĩheo kĩa ũgima wa mwĩrĩ, nĩ ngatho nĩ kĩheo kĩa mbura, nĩ ngatho nĩ kĩheo kĩa maũndũ marĩa ũtũhete thĩinĩ wa mĩciĩ itũ na bũrũri-inĩ. Nĩ twacokia ngatho Mwathani, na rĩrĩa tũkũriganĩrwo nĩ gwĩka ũguo gatũrekera nĩ tondũ indo iria twĩ nacio nĩwe ũtũhete, na ona iria itũbatarĩtie Mwathani tũkona ta ciikarĩte nowe ũgũtũhe. Nĩ ngatho nĩ tondũ wa irathimo nyingĩ iria ũtwĩrĩire nĩ tondũ nĩ ikũhinga mwaka ũyũ ũgĩthira, tũtigũtigĩrĩrwo na thutha nĩ ũgũtũrathima. Nĩ gũkorwo kiugo gĩaku kiugaga ũrĩa waingĩrire mũgũnda rũcinĩ na ũrĩa waingĩrire hwaĩ-inĩ marĩhirwo ũndũ ũmwe. Maũndũ marĩa othe ũtwĩrĩire me guoko-inĩ gwaku na nĩ ũgũtũhingĩria. Twagũthaitha rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ wa kanitha waku mũtheru, twagũthaitha nĩ tondũ wa mũbicobu, twagũthaitha nĩ tondũ wa atungatĩri othe, ona hunjia, ona lay leaders na vergers, andũ arĩa othe tũtungataga thĩinĩ wa kanitha waku, tũheage wega waku Mwathani, na nĩguo tũhote gũthiĩ na mbere na gũgũtungata, ũgatũiyũrĩrĩria wega waku na ndũkanareke tũnyihanyihĩrwo Mwathani. Twagũthaitha nĩ tondũ wa andũ arĩa marwarĩte na makomete mathibitarĩ na angĩ marĩ mĩciĩ-inĩ, Mwathani ũmahutie na guoko gwaku gwatha, na ũmahe ndawa ĩrĩa ĩngĩmahonia ũmathete cindano ĩrĩa yumanĩte na kũrĩ we Ngai, na nĩguo macoke kũhona. Tũgũthaitha mũno nĩ tondũ wa andũ arĩa mehereirwo nĩ andũ ao ihinda ta rĩrĩ, nĩ tondũ makoragwo gatagatĩ-inĩ gaitũ, rĩmwe nĩ andũ tũkũmenya na angĩ tũkaigua na tũtimoĩ. Ĩndĩ Mwathani mĩciĩ o yothe ũcere, tondũ kũrĩa kwĩna kĩeha nĩwe ũceraga kuo, ũiyũrie gĩkeno na ũmahe wendo na kũmomĩrĩria, na ũcoke kũmahe indo iria ciothe ibataranĩtie nĩ tondũ wa kumagaria endwa ao. Twakũhoya Mwathani ona tũgĩthiĩ na mbere na service ĩno, ũtũiyũrie wega waku wa igũrũ o kinya tũrĩrĩkia maũndũ mothe ona matũũra maitũ Mwathani nĩwe twatigĩra, na thĩinĩ wa Jesu Kristo twahona twacokia ngatho. Amen. Mawĩko maku we Ngai nĩ mangegagia. Na wĩhokeku mũingĩ. Magegania na ndũtĩhagio nakĩ. Nderirĩria gũgũtũkia anane nawe wĩ Ngai, wĩ Ngai mahinda mothe, ũguo nĩguo nĩnjũĩ. Wĩ wakwa nowe niĩ njũthĩrĩirie, ndakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru, na nowe niĩ njũthĩrĩirie gatũrũme ka Ngai. Ndirĩ ndona ũndigĩte kana ũkanogio nĩ niĩ, ũnjĩkaga maũndũ mega tondũ nĩ ũnyendete. Ingĩkwĩhia ũkanjohera na ũkariganĩrwo. Ndĩrirĩria gũgũtũkia anane nawe wĩ Ngai, wĩ Ngai mahinda mothe, ũguo nĩguo niĩ njũĩ wĩhitho wakwa mũrũmu, we niĩ njũthĩrĩirie ndakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru, na nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai. Kuna anybody ambaye amepeana kwa paybill in the course of the week? Mtu ambaye amepeana kwa paybill in the course of the week, waka tuna appreciate sana because katikati ya wiki tunaonaga watu wakitoa 10% katikati ya wiki kupitia kwa ile paybill ambaye Mungu alitupatia ile, ndiposa tuweze kufanya kazi ya Mungu. Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa sababu ya hizi matoleo imetolewa ya 10%. Tunakushukuru Mungu kwa sababu ya kuraise watu wako na kuwapatia resources ya kusupport wera wako. Mungu, tunaomba kwa sababu wako na zile objectives na zile visions wako nazo in their lives. Na Mungu, above all, tunaomba kwa sababu ya zile expectations wako nazo and especially in the coming year. Mungu, tunaomba katika jina la Yesu Kristo usikia maombi yao. Tunaomba ya kwamba Mungu ubariki biashara zao. Tunaomba ya kwamba Mungu ubariki salaries zile ambayo wanapata at the end of the month. Tunaomba ya kwamba Mungu zile projects wanataka kuanzisha za kujenga manyumba or even zile nyumba ambazo wako nazo, Mungu wetu wa mbinguni, na wanahitaji tenants. Naomba ya kwamba Mungu wapatie kwa sababu you are a generous God. Ametuambia kwa Malaki tukujaribu na wewe Mungu utafungua blessings na zije kwetu kwa sababu yeye ni Mungu mwaminifu. Ndahoya nĩ ũndũ wa ndungata ici ciaku that you give them peace of mind and peace of heart. And above all, Mungu, favor yaku iweze kuwa juu yao kwa pahali popote wanaenda, Mungu, kwa sababu yeye ni Mungu mwaminifu. I bless them, oh God, ndungata yaku, and I bless their children and I bless their homes, oh God, ili ndiposa Mungu wazee wakukuone na wapate a reason ya kukutumikia, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. God bless you. Asante sana. Asante. God bless. Mehia mothe marĩa ndĩtene, ngũhoyaga ũnjohere baba, we ũkanjohera, ũgathambia niĩ ngathera, ngetĩkĩrĩka nĩwe, ndĩrirĩria gũgũtũkia anane nawe wĩ Ngai, wĩ Ngai mahinda mothe, ũguo nĩguo niĩ njũĩ wĩitho wakwa mũrũmu, nowe niĩ njũthĩrĩirie. Baba, ndakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru, na nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai. Tunaalika wenye birthdays na anniversaries. Birthdays na anniversaries. Christians, happy Birthday, dear Christian. Happy Birthday, dear Christian. Happy birthday, dear Christian. To you, Happy birthday to you, Happy birthday, dear Christians. Happy anniversary, dear Christians. Happy anniversary, dear Warois. Happy anniversary, dear Warois. Happy anniversary, dear Waroe. Happy anniversary to you. Happy anniversary To you. Happy anniversary, dear Warois. Happy anniversary, dear Warois. Happy anniversary, dear Waroe. Happy anniversary. anniversary to you. Happy anniversary to you. Happy anniversary, dear Warui. The gays, Mala celebrate 45 years of faithfulness in their marriage. Eh? Both of you. Aya, na hawa wawili pia wana celebrate 49 years of God faithfulness in their marriage. Alafu our dear sister ni birthday ndiyo ako nayo, kwa hivyo tunashukuru Mungu because of that. Congratulations. 40, 40, 40 and then alafu na birthday. Mungu, tunakushukuru kwa sababu ya hawa watumishi wako ambao wamekutumikia, ambayo Mungu umewaonekania. Mungu, tunakushukuru kwa sababu ya marriages zao, na Mungu, tunakushukuru kwa sababu ya vile Mungu umekuwa pamoja na wao kuwapatia watoto na wako kwa hizo familia. Mungu, uwabariki. Mungu, tunasema asante kwa sababu ya hizi anniversaries ambayo Mungu zinakuwa celebrated, na Mungu, wameona uaminifu wako, Mungu wetu wa mbinguni. Hata kwa wakati huu, Mungu wetu wa mbinguni, wakiendelea kuangalia maboma zao, watoto wao, grandchildren, Mungu, tunaomba ya kwamba Mungu wapatie miaka ya kuishi, miaka ambazo zimejaa peace and miaka ambazo zimejaa furaha. We pray for our dear sister ya kwamba Mungu umbariki kwa wakati ambapo ana celebrate birthday yake, Mungu, wakati anapoanza another journey in her life, oh God. I pray, God, that you may bless her na Mungu uwe pamoja na yeye. Na Mungu, tunabariki hawa wapendwa ili ndiposa wabariki nawe katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. God bless you. Asante sana. God bless you. Happy birthday. To you. Happy birthday. To you. Happy birthday, dear Shiro. Happy Yeah. Happy anniversary. Happy anniversary. Dear Christian. Asante sana, asante sana. Tuko na a group ambayo wako na Thanksgiving, but before that kuna najaribu kufikiria because kuna guest wa children's department ambayo imekuja leo na kuna group ya Thanksgiving. Kwa hivyo tutashikanisha zote ndio tusindikishe. So I think guest atakuja kwanza na alete hiyo gift, and then after that niite hiyo group tuwasomee Psalms, and then alafu sasa sisi wote tuwasindikishe tukijua tunawasindikisha wakiwa pamoja. Mimi nilikuwa nafikiria ni mtu mgeni. Ehe. Aya, uambie watu ni nani. Nĩ gacũcũ gakwa ka mũirĩtu wakwa na arĩa mangĩkorwo magĩrĩirwo nĩ gũtũrehera na matiatũreheire na ũmũthĩ menacio kai mũtũrehere tafadhali. Hapana, usiende, si umeitisha watu. Okay, ametupatia 5100. Any other person ambaye alikuwa a support children's department? Any other person alikuwa na donation ya children's department? Asante sana, Mungu aweze kuwabariki. And then alafu hiyo group ambayo wako na Thanksgiving wakuje. Kujeni. Rathime mawĩra maitũ, mawĩra maitũ, arathime mĩgũnda itũ, twamũtegera na wendo. Twamũtegera na Kũrĩma. Twamũtegera na wendo. Ngai nĩarĩtũrathimaga, rathime mawĩra maitũ, mawĩra maitũ, rathime mĩgũnda itũ, twamũtegera na wendo. Before mufanye anything, before mujiintroduce, muangalie altar. And then alafu mpige magoti. And then alafu tupewe ile donation ambayo mumeleta. And then alafu kanisa wasimame tuwasomee saburi. Thaburi nĩ ya 100, Psalms 100. Anĩrĩrai Jehova na gĩkeno inyuĩ andũ othe a thĩ. Tungatĩrai Jehova mũkenete. Ũkai mbere-inĩ yake mũgĩkũngũyagia. Menyai atĩ Jehova nĩwe Ngai. Nĩwe watũmbire, ithuĩ tũrĩ ake. Tũrĩ kĩrĩndĩ gĩake, nĩ ithuĩ ng'ondu ciake kwĩrĩithĩria. Tonyerai hingo ciake mwĩna ngatho. Mũingĩre nja-inĩ ciake mũkĩmũgoocaga na rwĩmbo. Mũcokeriei ngatho na mũgathe rĩĩtwa rĩake. Nĩ gũkorwo Jehova nĩ mwega, na ũtugi wake nĩ wa tene na tene, na wĩhokeku wake nĩ wa nginya njiarwa na njiarwa. Ithe witũ arogocwo ona Roho Mũtheru, o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria, na ũrĩa gũtariĩ rĩu, na ũrĩa gwatuĩka hingo ciothe, tene na tene. Amen. Hii group ya Beyond twahoya nigetha umarathime, and especially kwa sababu ya hii donation wametoa na matekazi ambayo Mungu amekutegera ni ndo wira waku. Lord, I pray in the name of our Lord Jesus Christ ya kwamba Mungu vile wamenil kwa altar, that God, you may command a blessing upon their lives. Ndahoya ni ndo wa every need ambayo wako nayo, ya kwamba Mungu wakuone katika maisha yao. Wale wako kwa business, I pray God ya kwamba uendelee ukiinua their business from one glory to the other. Wale ambaye Mungu wanategemea end month, we pray God that you may bless their salaries, oh God. Na wale ambaye Mungu wana hustle, Mungu wangu wa mbinguni, naomba Mungu afungulie highways of resources and blessings because you are a faithful God. Wale ambaye Mungu wetu wa mbinguni wanaomba kwa sababu ya watoto wao, I pray God ya kwamba usikia maombi yao. Wale ambaye Mungu wetu wa mbinguni wanaomba kwa sababu ya peace of mind and peace of heart, I pray God ya kwamba Mungu usikia maombi yao. Wale ambaye wako na challenges ya miili, I pray God for healing. Na wale ambaye wako na any relatives ambaye Mungu wako in difficulties, either ya alcoholism kana ya ndwari, Mwathani twakuhoya that you hear their prayers. Mwathani twakuhoya urathime atumia aya ndungata ciaku ni ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Mtasimama sasa. Ni nani chair lady? Chair lady sasa ndio tutampatia atuambie. Kanisa kaeni chini. Once chair lady akituambia a bit about the group, and then after that, I don't know kama mko na wimbo. Yes, so chair lady akishatuambia about the group, wataimba wimbo, and then alafu sisi wote as a church tukuringa nyoni igere na ihiga rimwe, tuweze kusindikisha kwa sababu ya guest wa Sunday school na pia tu push kwa sababu ya Thanksgiving. Kwa hivyo RZ utashika hiki kikapu and then alafu tubarikiwe. Once hawa mama wakianza kuimba, tunakuja tukisindikisha. Amen. Mũrĩega inyuothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũrĩega rĩngĩ. Mwathani agocwo. Ithuĩ twĩ mbere yanyu twĩtaga Beyond Horizon na nĩ tũracokia ngatho nĩ gũtũhe kĩgongona gĩkĩ kĩanyu tũcoke tũke kũruta igongona ritũ gũkũ. Tũgacokia ngatho nĩ tondũ wa mũtungatĩri na ũtongoria wa kanitha, to ti guothe mũndũ athiaga gũcokia ngatho agakaribishwo. Niĩ ndirĩ na maingĩ, nĩ ngwarika arata akwa megwate marĩtwa mao, na tũ invitĩtwo nĩ arĩa mathomaga gũkũ. Nĩ tũthiaga gũcokia ngatho na gwitũ nĩ tũthiĩte, na rĩu tũgakĩona nĩ wega tũke tũcokie ngatho na kũrĩ endwa aya aitũ arĩa mathomaga gũkũ. Nĩ ngũmahe kame microphone megwate marĩtwa, arabu tũine rwĩmbo. Hakwa njĩtagwo Mercy Nyawĩra, thomaga kanitha wa Baptist Mwemuto, na nĩ ndũmirwo ngeithi tondũ nĩ njugire ndĩroka gũthoma gũkũ ũmũthĩ. Nĩ mwaciamũkĩra? Amen. Mũrĩega kanitha? Niĩ njĩtagwo Wairimũ wa Njũgũna. Mũrĩega kanitha? He marĩtwa nĩ Wanjikũ wa Heho. Morning church. Njĩtagwo Shiro wa Benja. Mũrĩega kanitha? Njeri wa Njoki. Mũrĩega inyuothe? Margaret Nyambura. Alice Kaigai. Mũrĩega kanitha? Esther Njeri. Mũrĩega kanitha? Susan Wairimu. Mũrĩega kanitha? Damaris Waithera. Mwathani agocwo. Marĩtwa nĩ Caroline Wambui. Rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩ ndakenire, ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ we. Igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ, titũgũturagia ndu keta na igũrũ, titũgũturagia ndu ngathaitha Ngai. Ndakenirio nĩ mũthuri ũrĩa wangorire Jorodani tomboya-inĩ, nemetwo gũthiĩ, akĩnjarĩra gacĩra kamũtharaba, na ndatuĩria rĩtwa ngĩrwo niwe Mesia. Ndakenirio nĩ mũthuri ũrĩa wangorire Jorodani tomboya-inĩ, nemetwo gũthiĩ, akĩnjarĩra gacĩra kamũtharaba, na ndatuĩria rĩtwa ngĩrwo niwe Mesia. Rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩ ndakenire, ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ we. Igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ, titũgũturagia ndu ngeta na igũrũ, titũgũturagia ndu ngathaitha Ngai. Jambure marĩ na Jane nĩ mokĩrĩire mũnabii waku Musa na nyoka ciao, gũtirĩ mũtĩ wa mbara mũharĩrĩrio, no mwe wa gũtũkĩrĩra ũkagacĩra. Jambure marĩ na Jane nĩ mokĩrĩire mũnabii waku Musa na nyoka ciao, gũtirĩ mũtĩ wa mbara mũharĩrĩrio, no mwe wa gũtũkĩrĩra ũkagacĩra. Rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩ ndakenire, ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ we. Igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ, titũgũturagia ndu ngeta na igũrũ, titũgũturagia ndu ngathaitha Ngai. Mbara wanahotanĩra nĩ cinyonetie, titũgũturagia ndu ngathaitha Ngai. Ndwari nyingĩ wanahonia nĩ cinyonetie, titũgũturagia ndu ngathaitha Ngai. Ĩro nyingĩ wanagĩria nĩ cinyonetie, titũgũturagia ndu ngathaitha Ngai. Irathimo ũndathimĩte nĩ cinyonetie, titũgũturagia ndu ngathaitha Ngai. Rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩ ndakenire, ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ we. Igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ, titũgũturagia ndu ngeta na igũrũ, titũgũturagia ndu ngathaitha Ngai. Mũrĩega? Mwathani agocwo. Nani ndĩ mwega, nĩ honokete thenya mũthenya wa ũmũthĩ. Jesu nĩ mwathani. Nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ ndĩmũnyite ũgeni thĩinĩ wa service ĩno ya Gĩkũyũ handũ-inĩ ha mũtungatĩri na athuri a kanitha ithuothe harĩa hagĩrĩire. Karibuni sana na Ngai amũrathime. Makĩria nĩ ngũria ageni, akorwo wĩ mũgeni nĩ tuona twĩna ageni metĩkĩre kũrũgama. Nĩ twendete ageni arĩa matũgenagĩra ageni aitũ we mwĩ mũciĩ. Nĩ twendete ageni arĩa matũgenagĩra ageni aitũ mwĩigue mwĩ mũciĩ. Mwĩigue mwĩ karibu mũno gũkũ gwitũ mwĩ muto mwamũkĩre ngeithi citũ mũcikinye mĩciĩ kwanyu. Nĩ twendete ageni arĩa matũgenagĩra ageni aitũ mwĩigue mwĩ mũciĩ. Karai mwacoka kũrĩa mũthomaga mũtware ngeithi citũ nĩ twakena nĩ tondũ wa gũthoma na ithuĩ nĩ tondũ wa ageni acio. Njĩtagwo Grace wa Thairũ. Maũndũ marĩa twĩ namo mahana ta ũũ: services Tuesday nĩ tũgakorwo na one hour with God thaa 1 nginya thaa 2. Senior citizen nĩ magathoma Wednesday thaa 3. Mothers Union tũgakorwo na Archdeaconry Fellowship kũrĩa Kĩinĩkĩ mũthenya wa Wednesday thaa 4 cia rũcinĩ. Mweri 11 nĩyo Sunday no tũrorete nĩ tũgakorwo na Family Sunday na gũcokia ngatho, na nĩ tũgakorwo na service ĩmwe, gũtigakorwo na ya Gĩthũngũ, kuo tũgakorwo na ya Gĩthũngũ na Gĩkũyũ hamwe kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ, ti thaa 4:30, nĩ thaa 4. Ciana citũ cia Gĩthũngũ na Gĩkũyũ tũgathoma hamwe thaa 4 cia rũcinĩ. Na rĩo ikũmbĩ rĩa Ngai tũmenyerete gũkorwo narĩo mweri 18 kana Sunday ĩmwe before Christmas, no rita rĩrĩ kwĩna ũgarũrũku na vice church warden nĩ egũtarĩria nĩkĩ. Koguo nĩ tũhetwo mweri 19 nginya mweri 23 kũrehe ikũmbĩ rĩa Ngai. Tũtikarehe Sunday ya mweri 18, tũkarehe kuma mweri 19 nginya mweri 23, o harĩa mũndũ ekuonera mahinda warehe nĩ ikamũkĩrwo nĩ Solomon. Koguo tũnyite hau wega. Naguo mweri 11 kwaya nĩ ĩratũmenyithia nĩ tũgakorwo na Christmas carols gũkũ kanitha-inĩ thaa 8. Sunday no tũrorete thaa 8 kwaya nĩ ĩgakorwo na Christmas carols gũkũ kanitha-inĩ. Evangelist Ng'ang'a nĩ aroria aciari arĩa mena ciana ikinyĩtie mĩaka 12 metĩkĩre kwandĩkithia ciana ciao nĩ tondũ wa kĩrathi gĩa kũigĩrĩrwo moko kĩrĩa gĩkambĩrĩria January. Nĩgetha mambĩrĩrie kĩrathi kĩu no mũhaka makorwo na photocopy ya baptism certificate na ciringi 60 nĩ tondũ wa ibuku rĩrĩa magakorwo makĩhũthĩra kwĩruta. Nĩ gũgakorwo na parenting na mental health dinner mũthenya wa Friday mweri 16, na mũgeni witũ agakorwo Joseph Nginya kũrĩa Church Hall. Kwĩyandĩkithia nĩ ciringi 1000. Dressing nĩ casual kana kĩrĩa wendete gwĩkĩra mũno, gũtirĩ na any kĩrĩa, gũtirĩ na dressing atĩ ĩrĩtwo nĩ gekĩrwo, kĩrĩa wendete gwĩkĩra ũgekĩra mũthenya ũcio wa dinner ya mweri 16 mũthenya wa Friday. Ndiandĩkĩirwo nĩ thaa cigana, no nĩ tũgũ confirm tũtanarĩkia. Koguo nĩ tũgakorwo na dinner ya mental health stroke parenting mũthenya wa Friday mweri 16. Athuri othe nĩ magakorwo na retreat mweri 17 wa December kwambĩrĩria thaa 2, na nĩ tondũ wa ũhoro ũcio chairman wanyu nĩ amũrĩtie mũtithie hanini thutha wa service nĩgetha mwaranĩrie. Nĩ gũgũkorwo na kũngania kwa mbeca ũmũthĩ nĩ tondũ wa Mrs Alice Nduta Kĩhara ũrĩa ũkoretwo e mũrwaru kwa ihinda iraihu kũrĩa Church Hall. Ũmũthĩ kwambĩrĩria thaa kenda, na nĩ maroiga hena ibuku, koguo ũngĩkorwo ndũkũhota gũcoka mathaa macio ma thaa kenda, no wĩyandĩkithie thutha wa service. Nake Jane Wangũi ena medical bill ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũkorwo ho nĩ ũndũ wa surgery kũrĩa St Peter's Orthopedic and Surgical Speciality Center, na ena igongona rĩa kũngania mbeca nĩ tondũ wa bili ĩyo ũmũthĩ kwambĩrĩria thaa inyanya kwao mũciĩ kwa Macani. Ithuothe nĩ tũnyitĩtwo ũgeni. Y United Sacco Society nĩ ĩratũmenyithia AGM kana Annual General Meeting ĩrĩa ĩgakorwo kuo mweri 17 ũyũ wa December kwambĩrĩria thaa inya na nuthu, thaa inya sorry, cia rũcinĩ. Ithuĩ family ya Wilson Mũngai Kamau nĩ tũramũcokeria ngatho nyingĩ nĩ ũrĩa mwanyitanĩire na ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa tũracakayaga nĩ ũndũ wa kũhurũkia maitũ witũ Margaret Njoki Mũngai kana wa Kĩmũhu. Mũndũ wothe wanyitanĩire na ithuĩ, Ngai witũ amũrathime. Handũ-inĩ ha family nĩ Jerry Mũngai. Family ya Willy Wainaina Ng'ang'a nĩ ĩracokia ngatho kũrĩ mũtungatĩri na aciriki othe a ACK St John's Mwimuto nĩ tondũ wa kũmanyitĩrĩra na kũmatwarĩra mahoya na ũteithio wanyu wa mbeca rĩrĩa maratigĩtwo nĩ mamu wao Mrs Damaris Wanjikũ Wainaina. Ngai amũrathime. Handũ-inĩ ha family nĩ Peter Ng'ang'a Wainaina. Ithuĩ family ya late Lucy Thama Ngure nĩ tũkũmenyithia gĩkuũ kĩa mami witũ Lucy Thama kĩrĩa kĩonekire mweri 3 mweri wa December, kĩrĩa kĩronekire mweri 3 mweri wa December. Nĩ tũkũmũria na gĩtĩo mũnyitanĩre na ithuĩ gĩthomo-inĩ kĩa macakaya kwa mũirĩtu wake Esther Wambui kana na rĩtwa rĩngĩ wa Niki kwa Mathu opposite ha wa Mũritũ. Ngai amũrathime mũkĩharĩrĩria gũka. Mũthenya wa mathiko nĩ mũkũmenyithio thutha-inĩ. Nĩ niĩ wanyu handũ-inĩ ha family Ngure Kamau kana na rĩtwa rĩngĩ nĩ Kĩondoka. Ũcio nĩ mamu wa Njeri wa Saloon ũrĩa akoretwo arĩ ũmwe witũ arĩa matamamenya, nĩ nyina wa Njeri wa Saloon. Nĩ mũkũmenyithia gĩkuũ kĩa Pacifica Nyamboke Nyamari Masaba, nĩ nyina wa Jane Maina Ndĩgĩrĩgĩ na angĩ aingĩ. Nĩ cũcũ wa Neema Mũthoni Maina, kwao nĩ Kisii County, Ikorongo Village. Arahurũkire ira mweri 3. Mũthenya wa mathiko nĩ mũkũmenyithio thutha-inĩ. Ngai amũrathime na mũtũhoere mũno. Handũ-inĩ ha family nĩ Peter Maina Ndĩgĩrĩgĩ. Mau nĩmo maũndũ marĩa tuma namo. God bless you. Mũrĩega Kristiano, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ndĩ tũmaũndũ ngwenda gũtangatha tũigana ũna twĩ igũrũ wa mau matangathwo nĩ Teacher Grace, na ngwenda kwanjia na ũhoro ũcio wa gũcokeria inyuothe ngatho nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa mwarutire Sunday. Nĩ twathomire mathabu ma 2021 na tũgĩthiĩ wega mũno, na njokerie Biuta na Beni ngatho tondũ ciũria iria moririe nĩ cia reke tuge nĩ ciahingũrire meciria ma Kristiano na nĩkĩo mwaiguire igĩcokio. Kaingĩ na kaingĩ audit rĩrĩa ĩrathomwo ĩtarĩ na ciũria nĩ ĩtwĩkagĩra guoya, tũkarigwo nĩ mathabu matarĩ mega kana nĩ mathabu mega. Koguo rĩrĩa hena kĩũria tũgacokia ngatho. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ nĩ tũkoretwo na mũtungatĩri tũgĩthugunda na kamĩtĩ nene kana executive ya kanitha mũthenya ũrĩa tũngĩrĩanĩra na inyuĩ. Sunday ĩno ĩroka mweri 11 nĩ mwatangathĩrwo nĩ Family Sunday, na noguo tũngĩenda gũcokia ngatho Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe witũ ũtarĩ kaũndũ ekĩirwo mwaka ũyũ, tondũ tũraroraga thikũ iria tũngĩikarania tũrona Christmas nĩ yakinya, na nĩ wega twambe tũkĩonane mbere. Kwoguo mweri 11, hĩndĩ ĩyo rĩu twĩ bamĩrĩ, nĩ tũkarĩanĩra. Tũraria ũhoro wa Sunday ĩno ĩroka, kwoguo mũtungatĩri nĩ andeclarĩte nĩ akahe akristiano lunch. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ mweri 2 Friday nĩ mũthenya tũkoragwo twetereire mũno atongoria kanitha, na nĩ mũthenya ũkoragwo wĩ mũritũ mũno kũrĩ andũ amwe. Nĩ gwathiĩtwo kũrĩa Ngong'u, nĩ clergy chapter nĩguo tũmĩtaga, nĩ gwathiĩtwo Ngong'u nĩ atungatĩri othe na mũbishobu. Na nĩ kwabomirwo dinarĩ njerũ 4. Nĩ harĩ mũthurwa, nĩ harĩ tũritũ, na nĩ harĩ njũnũ, na nĩ harĩ ndagurĩti. Rĩu kwa mũnyaka, mũtungatĩri witũ arapromotwo atongorie ĩmwe yacio. Mwĩ mũtongoria mwĩnakũ, ndĩna ndũmĩrĩri yanyu, nĩmoĩ iheo cianyu, kuma o kĩambĩrĩria. Ngũria twĩiraga nĩkĩ, ngũria twĩ na nĩguo tũrĩ andũ a bata, mwĩ muto twĩ mbere. Ngũria twĩiraga nĩkĩ, ngũria twĩhũthagia nĩkĩ, na nĩguo tũrĩ andũ a bata, mwĩ muto twĩ mbere. Thank you, thank you. Asanteni sana. Andũ amwe muto mwĩhũrĩre irũhĩ. Ngwenda kũmwĩra kaũndũ kamwe kahũthũ. Rĩrĩa wona mwana waku athiĩ thukuru ta Mang'u kana Alliance, kaingĩ na kaingĩ twanjagia kũũria ageka ndigiri ĩrĩkũ na agakoma ũrĩrĩ ũrĩkũ kũrĩa university. Mũmenyage gũtirĩ mũtungatĩri ũkaga gũkũ mwĩ muto agathiĩ gũtungata kũngĩ, athiaga area dean. Nĩ mũkwenda tũtare? Kwoguo mũtikanae kwĩira, ngwĩciria twĩ kanitha wa kĩrathimo, na rĩtwa ritũ ngwĩciria rĩkoragwo rĩ igũrũ mũno kũrĩa diocese. Kwoguo mũtungatĩri ũrĩa warehwo gũkũ akoragwo atigarĩtio hanini ekĩrwo tiki ya gũthiĩ na hau mbere. Rĩu kĩrĩa kĩho nĩ atĩ mũtungatĩri tũrakũhoera maũndũ mega na tũtirenda ũtigĩre hau. Area dean tikĩo gĩtĩ kĩrĩa kĩnene biũ. Tũratanya tũkũigue wĩ archdeacon kũndũ kũngĩ. Ta rĩu ndĩraririkanaga ciugo twĩrĩga gũthiĩ handũ twathiĩte macakaya. Provost ũrĩa wĩkuo rĩu agĩtwĩra he hĩndĩ atũmagwo mwĩmuto anga athuri a kanitha makĩrega. Rĩu ithuĩ no anga tũkĩhana ũguo. Kwoguo ithuĩ tũrĩ andũ a kĩrathi, andũ arĩa andũ a kĩrathimo. Mũtungatĩri mweri 18 nĩ ũndũ wa gũtuĩka mũtungatĩri nĩ egũthiĩ, na rĩu egũthiĩ area dean. Tũramũhoya tũnyihĩte mũno, mweri 18 nĩ Sunday ĩrĩa ĩngĩ, tiga ĩno tũrarĩanĩra, ĩyo ĩngĩ mũkamũrehera iheo cianyu nĩgetha tũmumagarie na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na tũrĩ o hau no wega kũgweta hĩndĩ ĩyo nĩguo tũkaria mũno, nĩguo tũkaina mũno, nĩguo mũtungatĩri agatwĩra maũndũ marĩa mothe nake akĩigĩte ngoro, atwĩre tũrĩ andũ ega kana tũrĩ andũ makĩhana atĩa. No tũratanya angĩkorwo ithuĩ nĩ tũmũhoeire nginya akoneka akapromotwo, ona ithuĩ no mũhaka agatwĩra Kaũndũ kega. Santeni sana. Njoke njuge ona Joshua mũririkane onake ararĩ o ngurubu-inĩ ĩyo kũrĩa Ngong'u, onake nĩ aratuĩkire nĩ ekũheo sub parish, onake no gũkinyũkia arakinyũkirie. Nĩ maũndũ maingĩ mũno ingĩiga ũmũthĩ, no ndĩrenda kwamba kũmũkinyĩria hau na ndĩmwĩre nĩ muonaga wa Gacũhĩ senior citizen rĩu ndiũĩ arĩteithagio nũ, tondũ onake nĩ araritaya, no ritaya yake nĩ yũkĩte officially, twĩna ũhoro ũcio, araritaya May next year. No agĩthiaga nĩ ekũbatara onake ambe akũrie mũndũ ũmwe erĩ arĩa megũkĩoya kĩ, arĩa mekuoya wĩra ũrĩa ararutaga wa senior citizen. Kwoguo rĩ, mũthiĩ na mbere onake kũmũhoera na kũharĩria onake ũrĩa tũkamugĩra ũhoro. Rekei ndige kũmũkĩrĩria hau, ndĩmwĩre nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa hau tũkinyĩte, na mũtikariganĩrwo nĩ mweri 18. Ikũmbĩ rĩa Ngai twarĩtindĩka rĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo rĩ mweri 18, na tũtingĩanyitithania na mũthenya ũcio tũroka kugĩra mũtungatĩri ũhoro. Kwoguo kuma Monday ĩyo ĩrũmĩrĩire nĩ tũkwenda mũndũ wĩna mũtu wake, mũndũ wĩna cukari, mũndũ wĩna mũcere, tondũ tũtirenda kũriganĩrwo nĩ exercise ĩyo twĩkaga mwaka ũgĩũka gũthira. Mũgoka kũrehe indo icio gũkũ kanitha-inĩ nĩgetha nacio tũcihe andũ arĩa tũheaga mũthenya wa Christmas. Ngwĩciria ngũkinyia hau, mũreke tũrathimwo twĩ hamwe. Asanteni. Gloria twĩiraga nĩkĩ, Gloria twĩhũthagia nĩkĩ, na nĩguo tũrĩ andũ a bata, mwĩ muto twĩ mbere. Thank you, ithe wa Iva. Rĩkia gũtũmenyithia. Na rĩu tũtikariganĩrwo nĩ wa Sunday. Ũcio naguo nĩ wa bata mũno. Atĩ tũkarĩa kũ? Tũkarĩa kũ? Tũkarĩa gũkũ Sunday. Ĩĩ nĩguo. Tũcoke rĩu nĩgetha tũrute mĩhothi itũ. Nĩ tũkũina rwĩmbo 427. 427 nĩgetha tũrute mĩhothi itũ tũkĩharagĩrĩria kũigua kiugo kĩa Ngai. Rũcinĩ tũha cia wenda ni na mĩaraho na hwaĩ-inĩ na Jesu tũkamũrĩhe magetha maitũ. Tware manja tũgakena mũno twamũrĩre, tũhande riũa-inĩ ona ciĩruru-inĩ, ona kũrĩ matu kana kwĩ heho. Twarĩkia kũgetha na wĩra wathira, tũkamũrehere magetha maitũ. Twarehe manja, twarehe manja, tũgakena mũno twamũrĩre. Twarehe manja, twarehe manja, tũgakena mũno twamũrĩre. Andĩrai Jesũ na mũmũinĩre, ona muona thĩna na kĩeha kĩingĩ. Twarĩkia kũgetha nĩ agatũiyũkia, tũkĩmũrĩhĩre magetha maitũ. Twarehe manja, twarehe manja, tũgakena mũno twamũrĩhĩre. Twarehe manja, twarehe manja, tũgakena mũno twamũrĩhĩre. Andĩrai, andĩra riũa-inĩ, ona ciĩruru-inĩ, ona kũrĩ matu kana kwĩ heho. Twarĩkia kũgetha Twarehe manja, twarehe manja, tũgakena mũno tũmũrehere. Ici nĩ ngatho citũ, Mwathani mwega, nĩ tondũ wa gũtũmenyerera wiki ĩyo ĩrĩkĩtie gũthira. Nĩ twacokia ngatho na kĩrĩa ũtũhete twarehe nyũmba-inĩ yaku na nĩgetha kĩrute wĩra waku, Ngai. Thank you nĩ tondũ wa guoko guothe kwatambũrũka kũruta mũhothi wa mũthenya wa ũmũthĩ. Rathima andũ aku, Ngai, arĩa matanahota kũruta nĩ tondũ wa kwaga. Wĩtĩkĩre kuma rũciũ mahe wĩra na nĩgetha mone kĩndũ gĩa gũka nyũmba-inĩ yaku gũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũtugi waku, Ngai. Ciamũre no cirathime, Jehova Ngai, cigĩthiĩ wĩra-inĩ waku, Mũthamaki, na nĩgetha ngumo yaku ĩhunje kũndũ guothe. Twagĩcokia ngatho na tũkĩigua kiugo gĩaku, na hau hangĩ tũtigarĩtie service-inĩ ĩno, ũke na nĩgetha ũtwĩke wega, tũthagathage ngoro na meciria na nĩgetha tũigue ndũmĩrĩri yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Thank you, Ngai, nĩ twagũkumia na twagũtĩĩa. Twahoya ũguo twĩtĩkĩtie nĩ watũigua wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa mũrũguo Jesu, arĩ we mũhonokia witũ, twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Count your blessings, name them one by one. Count your blessings, see what God has done. Count your blessings, name them one by one, and it will surprise you what the Lord has done. Ũnjarahũre Mwathani, ũnjarahũre, njetereire Jesu kũigua mũgambo waku. Ũnjarahũre Mwathani, ũnjarahũre, njetereire Jesu kũigua mũgambo waku. Thayũ ngoro-inĩ, thaa wa Jesu nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio waku. Thayũ ngoro-inĩ, thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio waku. Ũnjiguĩre tha Mwathani, ũnjiguĩre tha, ũgĩcerera andũ arĩa angĩ ndũkahĩtũke. Ũnjiguĩre tha Mwathani, ũnjiguĩre tha, ũgĩcerera andũ arĩa angĩ ndũkahĩtũke. Thayũ ngoro-inĩ, tha wa Jesu nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio waku. Thayũ ngoro-inĩ, thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio. Mungu, tunakushukuru kwa hii nafasi umetupatia. Asante kwa sababu ya watumishi wako, and especially kwa hii Sunday very unique ya Holy Communion, and also wakati ambapo Mungu umetuandaa kwa sababu ya Christmas na the new year ya 2023, despite ya hizo changes ambazo sometimes they make our hearts nervous, but Mungu, unabaki ukiwa Mungu. Asante kwa sababu ya watumishi wako. Ni thank you nĩ ũndũ wa hospitality, generosity na ile support wametupatia tu nanyi na wa Stanley na watoto wetu. Tubariki Mungu, utubariki Mungu kwa sababu ya zile kazi zote zinaendelea. Utubariki Mungu katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. God bless you. Asante, tukae chini. Ni very challenging. It's so difficult wakati umehudumu pahali and then alafu inafika wakati utaondoka. So ilikuwa a very challenging season kwa hizo miaka ambayo tumehudumu, and especially mnakumbuka ya kwamba ndio kulikuwa na issues ya lockdown ya COVID. So I will never forget wakati ambapo Mungu sasa nilikuwa namwambia Mungu, "So what are we going to do?" Na nakumbuka mkisupport kanisa despite ya vile kulikuwa na lockdown, despite ya vile wakati huo ndio tulianzaga hii live stream. Na hii live stream, it's a long story. Ati saizi tuko kwa YouTube, tuko kwa Facebook na iko consistent. COVID ilitufundisha a lot because wakati huo ndio tulikuja na mapaybill and then alafu tukajaribu ma live stream. I still remember vile ilikuwa inakatika in the middle of the service, tukikimbia hapa hapa na pale ku make sure kwamba tumewapatia the best. But one of the things ambayo mliweza kufanya ni kwamba through the paybill or even sometimes I still remember either Esther akifungua hii box wakati wa lockdown, some of our Christians walikuwa wanakuja. I still remember kuna wale ambao walikuwa wanakuja kunil. Mtu analeta check, tunafungua hapa tukibahatisha, and then tunakuta check, and then alafu na zile pesa tulikuwa tunapata kwa paybill muga support wira wa Ngai muno in the lockdown. So this church is a very strong church with very strong people. Na kama storm ya lockdown haikufanya hii kanisa iingie in bad books na diocese. I still remember even the bishop alitu identify a number of parishes, about 15 parishes. Wakati huo akatuandikia letters, akatuambia kwamba like, do you mind to give out this amount of money in your quota ndio iweze kusustain diocese. Na nakumbuka Mungu alitusaidia sana, natoka support diocese St. John's, tukiwa kwa hii Kabete Archdeaconry, I think it was St. John's na Mother Church and I think na Kingero, three churches in the whole Archdeaconry ndio walikuwa among the identified among the 15 wale diocese iliweza ku identify ya kwamba wanaweza support even in the lockdown. One of the very scary things wakati unakuja kuhudumu Mwemuto ni kwamba the diocese has a lot of confidence na St. John's. So Mungu, mtu unakuja ujui sasa pahali utaanzia, but ku make sure kwamba ume maintain standard. Of course mnajulikana kwa diocese ya kwamba mnapenda class. Mnataka kitu ya class. I still remember church warden akini challenge the first Sunday ya kwamba mchungaji, si tunapendaga mtu ambaye ako juu. So it has been amazing, na ninashukuru Mungu because despite ya vile kumekuwa na those challenges ya COVID, ya lockdown na meltdown economically the whole country, but Mungu ametusaidia tukakaa tukiwa very strong congregation. Nataka kuchukua nafasi hii kuwashukuru sana kwa sababu ile support mmetupatia kwa ile ministry tumedumu na nyinyi. Tunataka kushukuru Mungu sana, but on 18th tutaongea mengi, tutakuwa tumejiprepare tuwapatie last speech and then alafu of course na tuweze kumtuombe in the next move of journey. We don't know, hatujui pahali tunaenda, so tunangoja. Kwa hivyo mtuombe tukingojea. One of the things ambaye na celebrate in my life ni kuona nimeweza ku bring up Joshua. Mnakumbuka Joshua alikuja hapa and then alafu tukampeleka shule and then alafu tukamsaidia hapa na pale. So the 7 of them kutoka St. Timothy, kuona kwamba wame in an overstaffed diocese like this one wamepewa sub parishes ni munyaka muno. It is so they are very lucky. So wao pia hatujui ni sub parishes gani wanaenda, lakini tutaambiwa. Ndo Agashiri alikuwa ananiuliza sub parish ni ndo. Sub parish ni kanisa kakadogo ambayo imeonekana kwa diocese ya kwamba haiwezi kuwa parish, lakini inakuwa monitored, wana evaluate kama inaweza ingia level ya parish. So wale wanatoka colleges tunawatumaga kwanza huko bila kuordainiwa, bila anything. Tukiona wako serious, wako in good process, wameendelea vizuri wakiwa monitored na archdeacons, then wanaenda ordination, lakini si ordination ya deacons. Wanaenda nita commissioning ya kutuika subdeacons. Bishop Charles ametuweza. So ukiwa subdeacon unaendelea, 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 unaendelea. Ukiwa evaluated again unafanywa deacon. And then after that unafanywa priest and then alafu sasa unaendelea. Tuhamwe. Kwa hivyo najua kwamba Mungu atatubariki. Joshua pia tutamsend off 25th of December. I think Church Warden angekuwa ametaja hivyo. Kwa hivyo tutajipanga because of that, kwa sababu amehudumu na sisi na najua kwamba Mungu atatubariki. My wife, salimia watu. How do you feel now that your husband have been promoted? Thank you so much, my best friend. Amekuwa akinisupport, especially wakati wa lockdown. You can remember ya kwamba aliweza ku stand na mimi. Kwa hivyo I appreciate you, my wife and our children, kwa sababu ile support ambayo wametupatia. I also appreciate my team of lay leaders. Thank you so much. Mungu aweze kuwabariki. Kwa hivyo wakashow, umesikia Church Warden ya kwamba now you are almost retiring, utafute mtu ambaye tutamfunza kazi alafu aweze kuingia that gap. It's quite interesting, season ile ambayo tuko na ni season ya kushukuru Mungu, ni season ambayo iko na a lot of excitement, ni season ambayo it is very tricky. Na kwa hivyo wakati ambapo I was thinking about ile message ambayo tutajiandaa, having in mind ya kwamba ni wakati wa December, wakati ambapo tumeingia kwa mood ya festivities. Ukiangalia kwa calendar zetu right now, ukiangalia every Saturday tuko na occasions, either tuko na uthoni, either tuko na weddings, either tuko na family gatherings and many, many things. So season ya December inakuwaga so complicated and so difficult and so costly sometimes. Unakuta ya kwamba there are so many expectations, the things ambayo ungetaka kufanya in your own life, in your own family, but also on the other side unakuta ya kwamba it is challenging season. Na so wakati ambapo nilipokuwa nikifikiria how do I handle a season like this one, nikapata hii a very interesting letter of Jude ambaye alikuwa anaandikia Christians. Wala ambaye hawajui Jude inakuaga wapi, it is the third letter of John, iko katikati ya the third letter of John na Revelation. So Jude is one of the servants ambaye Mungu aliweza kumwita kwa ministry na aliweza kumotivate the church to contend the faith, kusimama kurugama na wĩtĩkio. Na actually vile nimeweza kuambia about the seasons na difficulties zile ambazo zililetwa na lockdowns and how St. John's family iliweza kusurvive difficult seasons. So same applies na hii wakati wa kina Jude alikuwa na write specifically akielaborate na akiencourage the church on how to stand na waweze kukua steadfast wakati ambapo it is trying moments. Jude hajaweza kutueleza vizuri what was going on, but the truth of the matter ni kwamba kulikuwa na a lot of challenges, kulikuwa na trials ambazo zilikuwa zinakuja wakati huo. And therefore in that particular time unastukia kwamba Jude ali arise na akawaambia wako, despite ya ile faith ambayo mko nayo, ningetaka kuweza kuwaeleza ya kwamba muwe vigilant kwa zile issues ambayo inaweza kuwa surround in a difficult season like this one, ili ndiposa muweze kusimama mkiwa holy people na mkisimama mkiwa watu ambayo wamekubalika mbele ya macho za Mungu. Jude hakuwa ignorant kwa seasons zile ambayo zinafanyika, na God is encouraging us as Christians ya kwamba in a season like this one tujue kwamba it is trying moments, tujue kwamba it is challenging moments, wakati ambapo unaenda kwa family gatherings, wakati ambapo kuna celebrations, utuweke conscious, kwa sababu most of the times tunajikuta kwamba in a season like this one ndio watu wanaangukaga kwa majaribu. Na Jude hakutaka kuchukua chances, aliweza ku-emphasize, aliweza ku-elaborate and he was consciously aliweza ku-take care ya watu, kuambia kwamba like mtuweke conscious kwa sababu there are some of the things ambaye Mungu hawezi entertain, na akatupatia examples ya watu kama Israelites ambaye Mungu aliweza kuwasaidia in the wilderness, akawatoa in the slavery, aka provide maji in the wilderness, aka provide chakula, but immediately wakati walikosa kumtrust Mungu, most of them wali perish in the wilderness. So all of us, we are being challenged ya kwamba despite ya vile ambayo tunaingia in places of joy, in places of excitement, tusisahau kusimama kwa ile faith ambayo Mungu ameweza kutupatia. Tusicompromise ile faith ambayo Mungu ametupatia. Tusicompromise ile promise ambayo tumekuwa nayo between us and God. Tunyitirire wĩtĩkio witũ until the festive season imeweza kupita without any benefit of doubt. Najua kwamba kuna so many watu ambayo tumeweza kuwa lose wakati ambapo a season like this one imeweza kuja, and then alafu nasikia kwamba people forget themselves and go back to the wild life. And so in this particular time Jude alikuwa ana emphasize na akaelaborate, akataja so many occasions in different sectors, na akasema kwamba God will not even spare. They were not he delivered people of Egypt out of Egypt, but later destroyed those who did not believe. So one of the things ambayo tunahitajika kujua in our lives ni kwamba Ngai ũrĩa tũtungataga is a faithful God to provide in a season like this one. Na mririkane ya kwamba wale ambaye some of us tumekuwa na watoto, it has not been very easy for our children, and especially kwa mambo ya mashule. Wakati ambapo mtoto anafunga 10 days and then alafu it has been so stressing to our children. And same applies to us parents. Unakuta ya kwamba kwa ile term ambayo tumezoea January, February, March, and then alafu najua utalipa school fees May, usikia kwamba the same school fees within 10 days unaitishwa another school fees. So difficult, very depressing kwa watoto wetu and also kwa parents, depressing in a very complicated way, na tunashindwa where are we going to do. So na most of the parents tukiinteract na wao, some of them are fearing, all of us are fearing, labda pengine watoto wataingia in depression kwa sababu ya ile marathon academically walikuwa ndani yake. But not only we Ngai ũrĩa tũtungataga is a faithful God. Mungu aka take care of our children from depression na difficulties, and out right now wakati ambapo watafungua January, life is back to normal. Life is back. Wakifungua January watafunga tena April, back, back, back to the schedule ile ambayo tumezoea. Praise be to God. Same applies to parents. Despite hiyo depression ambayo tulikuwa nayo, ikibegin January, then tunaingia kwa kutafuta school fees January, and then alafu mpaka sasa May ndio tutaanza kufikiria tena mambo ya school fees. But remember ya kwamba kwa ile seasons na ile difficult years ambayo tumekuwa after the lockdown, maondo maka tuweka so complicated. Na ndiposa unaona kwamba Jude aliweza kusema kwamba you stayed believing God even in difficult season. You stayed in believing God. For certain, alafu akatuambia contain the first ones, for all entrusted to all of us, for certain individuals whose condemnation was written about long ago have secretly slipped among you. They are ungodly people who prefer the grace of God into a license of immorality and deny Jesus Christ, our only sovereign Lord. So wakati Jude alikuwa na emphasize mambo ya faith, alikuwa anajua ya kwamba despite ya hiyo kuamini, but also know ya kwamba kuna wale ambayo watalead watu in ways of ungodliness, kulead watu kwa njia ambayo haifai. So David, nani Mtume to Jude alikuwa ameweza kuambia watu wasimame steadfast in faith, makiitikia Ngai ni undu wa maundu maria ambaye ametuwekea in our own life. Na akatupatia examples of cities like Sodom and Gomorrah ambayo walikuwa and the surrounding towns ambayo pia waliweza kuingia kwa issues ambayo haifai na makatuweka destroyed. In the same way, on the strength of their dreams, ungodly people pollute their own bodies, reject authority, heap abuse on celestial beings. But even the archangels Michael, when he was disputing with the devil about the body of Moses, did not himself dare to condemn him for slander, but said, The Lord rebuke you. Yet these people slander. Tunaambiwa kwamba in the midst of calamities, in the midst of challenging seasons, tuweze kusimama na tuweze ku borrow from the archangels ambayo despite ya vile alikuwa anapigania mwili wa Moses, aliweza ku condemn in the name of our Lord Jesus Christ. He used the name of the Lord to conquer the evil. He used the name of the Lord kuweza kushinda zile maovu ambaye alikuwa anakutana nazo. Praise be to God. Na kwa hivyo in everything ambayo tunakutana nayo, don't ndokatweke mondo discouraged. Ndokatweke mondo wako divert from the faith ile ambaye Mungu ameweza kutupatia. Tutweke ando akorugama na kurua nawe na maondo maria toshemanagia namo through the faith ambaye Mungu ameweza kutupatia. Jude, to crown it all, alikuwa na emphasize mambo ya kurugama na wĩtĩkio, to contend in the faith. I still remember the retired bishop Timothy in his consecration. Now, this is the book ambayo aliweza kutumia about still kurugama thĩinĩ wa wĩtĩkio na kũrũa na the issues ambayo ina arise every single day. And for sure aliweza kusimama for 15 years ambaye amekuwa askofu kwa hii diocese. Same applies to all of us. If our bishop aliweza kusimama for 15 years then wa wĩtĩkio, even for us kwa hii season ambayo tunaelekea full of festivities na full of demands of life na expectations of the new year, we are also going to win. Na also the same God ambaye ameweza kutusustain 2022, it is the same same God ambaye Mungu anatupromise a lot wakati ambapo mwaka inaanza ya 2023. Nilikuwa nimewambia in my opening remarks wakati ambapo tulikuwa tunaanza service, yenga yoyo tungataka is a faithful God, ya kwamba some of us, we were so devastated kwa sababu tukiona kiangazi, everything inakuwa ina affect all areas of our lives. But right now sasa, even hata wakati ambapo watu walikuwa so much focused on that, immediately Mungu amechange the environment, Mungu amechange everything, na kila kitu inakuwa na life. Tutakuwa na fruits, tutakuwa na greens, tutakuwa na enough food na tutakuwa na enough money. Praise be to God. Na kwa hivyo it is the same same God. God is a God ambaye anaendaga in every season. Wakati wa dry season ame remain akiwa Mungu. Wakati in a season like this one, Mungu ana remain akiwa Mungu. Na kwa hivyo ningetaka kuwa encourage ya kwamba tuingie this season, because already sasa season ya festivities imeanza, tuingie in style, tuingie in a style, in a way ya kwamba tuko watu ambao wameamini Mungu in everything, tutikatuweke carried away kwa zile issues ambazo zitakuja. And then at the end of the day tutakuwa tukisherehekea na tuseme ya kwamba tume by through the faith of God and through believing God tumeweza kushinda. Jude anatukumbusha ya kwamba it is so ashaming kwa wale ambayo wamekuwa thĩinĩ wa wĩtĩkio and now they are not in faith. Are you among wale ambayo wana divert out of faith kwa sababu ya challenges? Are you among wale ambayo when it comes to wakati wa festivities you forget God and then alafu na kukumbuka Mungu wakati wa new year ambayo imepita? I want to prepare you with one thing, na mtaona hivyo. I've never been able to understand the beginning of the year in this church. Ya kwamba right now mnaona kwamba numbers ziko chache kidogo, and then alafu inaendaga hivyo, inaendaga hivyo. Na one of the services ambayo ninakumbukaga in my life ni the beginning of the year, the Sunday of the beginning of the year. Hii kanisa huwaga inajaa, watu wanakujaga wengi sana, wanakujaga mpaka wanajaa huko. The beginning of the, it is a very interesting small church. But tuna ni, I think it is because watu wanaonaga ya kwamba kwa zile kwa ni kiama even to get into a new year. But for us ambaye Mungu ametusaidia ya kwamba tumekuwa through the church in thick and thin. I still remember wale watu ambaye wamekaa kwa hii church even wakati ambapo kulikuwa na lockdown, even wakati ambapo seasons ilikuwa so difficult. Kuna watu ambaye hungewahi wakosa kwa kanisa. Ndũgatuĩke Mukristiano of the new year. Ndũgatuĩke a Christian ambaye anakuja church only wakati wa Easter. Ndũgatuĩke Mukristiano wako wakati kanitha. I met with some of my Christians. Kitu very interesting. There are some of my Christians ambayo wanakuja, one of them aliniambia kwamba, nikamwambia kwamba na umekaa sana bila kuja church, and then alafu akaniambia, "So how did it happen ya kwamba umekuja leo wakati wa funeral?" Akaniambia kwamba tondo wagashiro tware very close muno, twale arata muno, na kwa hivyo nimekuja service yake. So but these other Sundays, wakati ambapo Sundays anakuwa na mashida ya mwili. And same applies na some of the, I'm just talking on a very light note. Ndũgatuĩke Mũkristiano wa gũthiaga kanitha hĩndĩ ĩrĩa kwĩna occasions, hĩndĩ ĩrĩa kwĩna ũhiki ya so and so. Ndũgatuĩke Mũkristiano wa gũthiĩ hĩndĩ ĩrĩa kwĩna igongona, a certain ceremony. Ndũgatuĩke a ceremonial Christian. Twĩ hamwe, ũthiage church all through your life. Kana kwĩna ũhiki, kana kwĩna kana nĩ hĩndĩ ya Easter, kana nĩ hĩndĩ yake, tuĩke Christian of every season in the church because Mungu ametuita, na ndiposa unakuta kwamba Jude alikuwa na emphasize these issues, anasema kwamba stand in the faith that was entrusted to us holy people, God's people. Praise be to God. Na najua kwamba Mungu atatubariki. Ndi mundu mugenu muno. I'm a very happy person. Ati ya kwamba through God's grace, na nĩ muno house, ati ya kwamba Mungu through God's grace, hizi mabati ambayo mnaona hapa, hebu fungua hiyo kamlango alafu ingie ndani. Hebu fungua tu hiyo mlango alafu ingie ndani. Ati by God's grace, sasa tutakuaga na kitu inaitwa modern kitchen. Sasa tutakuaga na a modern, a very good office ya Mutungatiri. Na one of the things ambaye sikuwa nimewaambia tuwe na athuri ya kanitha na wale ambaye tunasaidiana na wao. And wamenya the other very challenging thing ambaye nimekuwa nayo kwa hii kanisa, and it breaks my heart, ni kwamba kuna wamama ambaye wanakujaga in this church makoragwo na very small children, so sometimes wanasumbukaga and then alafu wanakaa kwa ile seat ambayo inakuwaga pale and then alafu mtoto anasunguka all over. Na sometimes unakuta kwamba mtoto anakimbia karibu kwa parking nini, na unajua kwamba parkings are not safe. No, through God's grace, kwa hiyo building ambayo tunajenga katikati ya ofisi ya mchungaji na kitchen, tutakuwa na lactating room, a very good room ambayo tumetengeneza. Tutaweka couch, tutaweka dolls, tutaweka a very good carpet and then alafu tuweke screen na iconnectiwe na nini na our live stream na wifi, and then alafu watakuwa wakifollow services wakiwa kwa hiyo karoom wakinyonyesha watoto. Inaweza kwamba kuna wakati mama atakosa church kwa sababu mtoto ni mdogo. Hakuna wakati ambapo mtoto atakuwa katikati ya magari. Hakuna wakati wataona ya kwamba it is too much, mtoto amenisumbua. You will be given very good couches, a very good sofa set. Utakaa hapo ukiangalia service and then alafu pia itakuwa na ka microwave, unaom chakula ya mtoto, unaom maziwa, a very comfortable place ambayo Mungu ameweza kutusaidia tutakuwa na, and many, many, many other things. When God does all that, twina gĩtũmi ya gũcokeria Ngai ngatho. Twina gĩtũmi ya gũcokeria Ngai ngatho. Twina a reason ya kushukuru Mungu pamoja. God willing, this coming Sunday ambayo tumesema it is a family Thanksgiving Sunday. Ithuĩ na nyina wa Stanley, Mungu ametusaidia. Mweretu wetu Tabi alimaliza, alifanya exams ya grade 6, na some of you mmekuwa na watoto wamepitia that program. Kuna some ambayo watoto wako kwa exams ya form 4. Kuna some of you ambayo watoto wamefanya class 8. Kuna some of you ambaye Mungu amewaheal, muko na Ngai, Ngai witũ wa ciama, Mungu akawaheal. Kuna some of you ambaye Mungu amerestore your sons and daughters wakati ambapo we were so much frustrated kwa sababu ya zile issues ume experience. Tuna a reason ya kushukuru Mungu in our family Thanksgiving service. Na so what we are going to do on Sunday, tutashikanisha service ya Gĩthũngũ na Gĩkũyũ. Nĩgetha rĩrĩ, for you ambaye Mungu amewapatia watoto na wanaendaga English service, that day mtakaa na wao in the service. The other good news ni kwamba mnajua nani anakuja on Sunday? Helen Mtawali na team from Desta watakuja ku lead worship. So na mnajua kwamba kwa wale walikuwa kwa service ya Mtawali, atakuja a lead worship, tubarikiwe, to anoint, to bless area dean wa this parish called Kasharage, a very good friend of mine, atakuja ata preach and then alafu tusaidiane tuwe na leaders kuwa anoint, kuwa bless with your children, kuwa bless with your husbands, kuwa bless with your siblings, kuwa bless with your relatives. It is going to be a very special service. Church warden alisema ni mimi ndio ninawapikia, but actually PCC, the whole team ndio wanawaandaa na ndio wanatupikia. because wao ndio walidecide wakakaa chini. Ninapeana saa zingine instructions na wauliza if it is possible, wanakaaga kwa ile boardroom and then alafu wakasema ya kwamba it is possible. Yes, kwa hivyo on Sunday after service tutakula and it is possible tutakula pamoja as a church. Praise be to God. Na najua kwamba Mungu atatubariki. Kwa hivyo prepare with your families, with your children kukuja for Thanksgiving and then alafu tu anoint and then alafu tuweze kula pamoja as a family. Na najua kwamba Mungu atatubariki. Nĩtũrũgama ithuothe and then alafu tupewe wimbo tukijiandaa kwa sababu ya Holy Communion. Mwarĩ wa ithe witũ ũgũkiuga atĩa tondũ Jesũ aroiga nĩoĩ ciĩko ciaku akoiga ndũrĩ nĩ kaba thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio waku thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio waku nawe mũrũ wa ithe witũ Jesũ arakwĩra nĩnjũĩ wĩigweta atĩ wĩ muoyo na nĩgũkua kwĩte arahũka ũrũmie maũndũ marĩa marenda gũkua thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio waku thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio waku. Inyuĩ arĩa mũheraga mĩha manyu na manatitho na mwanakiendano na andũ arĩa angĩ ne mwenda kũkiranĩra na ningĩ mwenda kũthiĩ na mĩthiĩre mĩerũ mũkĩrũmarĩgĩrĩra maathani ma Ngai, mũthiage na njĩra ciake theru gwata hĩndĩ ĩno kuhĩrĩria mũhogete Ngai, mũiyũkie thakame ĩno theru ya kũmũhoreria na mumbũre Ngai mwene hinya wothe mũnyihĩtie mũturĩte ndu na ũhoreri. Tũnyitane ithuothe tukiwa tumekaa chini. Ngai mwene hinya wothe, Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, wa indo ciothe, mũcirithia wa andũ othe, nĩ tũkumbũra na tũkũrĩra mehia maitũ maingĩ marĩa tũkwĩtagĩria we Ngai wa ũnene mũno mahinda maingĩ rĩrĩa tũkwaria, rĩrĩa tũgwĩciria na rĩrĩa tũgwĩka maũndũ maitũ twĩgĩragĩra marakara maku nĩ ũndũ wamo na tũgatũma tũiguĩre ũũru. Nĩ tũkũhera na ma na tũkũigua ũũru mũno nĩ ũndũ wa mahĩtia maya maitũ. Twamaririkana nĩ tũkũigua kĩeha. Mũrigo wamo ndũngĩkirĩka nĩ ũndũ wa kũritũha. Tũiguĩre tha. Tũiguĩre tha. Ithe witũ, ĩrwo nĩ tha mũno, tũkire maũndũ macio mothe mathirĩte nĩ ũndũ wa Mwathani witũ Jesu Kristo mũrũguo, na wĩtĩkĩre gũtũma atĩ gwata hĩndĩ ĩno tũgũtungatagĩre na tũgũkenagie na mĩthiĩre ĩngĩ mĩerũ, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Ngai mwene hinya wothe, Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, ũrĩa Ithe wa Mwathani Ithe witũ wĩ igũrũ weranĩire nĩ ũndũ wa tha ciake nyingĩ atĩ andũ arĩa othe mareheraga mehia mao nama na arĩa merekera kũrĩ we mamũhokete nama nĩ makĩkũrĩo mehia mao, aromũiguĩra tha, aromũikĩrĩria na amweheria mehia manyu mothe, aromũmĩrĩria na aromũhe hinya wa maũndũ mothe mega na aromũkinya muoyo-inĩ ũrĩa ũtagathira nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Page 81, tũtingĩeta. Tũtingĩeta gũkuhĩra metha-inĩ yaku we Mwathani ũiyũirwo nĩ tha, tũkĩhoka maũndũ maitũ magĩrĩire, no makĩria tũkĩhoka tha ciaku nyingĩ itangĩgereka. Ona ithuĩ tũtiagĩrĩirwo nĩ kuoya tũnyue mũhuro wa metha yaku, no we nĩwe Mwathani witũ, we mũtugo waku kũna nĩ kũiguanĩra tha. Nĩ ũndũ ũcio ĩtĩkĩra gũtũma we Mwathani ũyũ nĩ wega tũrĩe mwĩrĩ wa mũrũguo mwende Jesu Kristo na tũnyue thakame yake o ta ũrĩa kũngĩagĩrĩra, nĩgetha mĩĩrĩ itũ ĩhĩtio nĩ mehia ĩtherio nĩ mwĩrĩ wake, na ningĩ maroho maitũ mathambio nĩ thakame yake ĩna bata mũno, na ningĩ tũma ithuĩ tũtũre thĩinĩ wake mĩndĩ na mĩndĩ, onake atũre thĩinĩ witũ o taguo. Amen. Ithe witũ ũiyũrirwo nĩ tha, twagũthaitha mũno twĩnyihĩtie ũtũigue na wĩtĩkĩre atĩ ithuĩ tũiyũkie indo ici iria weombire, nacio nĩ mũgate na ndibei, o ta ũrĩa mũhonokia witũ Jesu Kristo atwĩrire ciũkio kĩmeranio kĩrĩa kĩtheru rĩrĩa maya rĩrĩa maũndũ maya mambĩrĩirie gwĩkwo nĩ ũndũ wa kũririkana gũkonyerirwo gĩake ona gĩkuũ gĩake, nĩgetha tũiyũkie mwĩrĩ wake mũrathime mũno ona thakame yake nayo ndathime. Ũrĩa ũtukũ ũcio akunyĩrĩrwo mũgate na arĩkia gũgatha Ngai. Akĩwenyũranga akĩnongora arutwo ake akiuga, kai mũrĩe, ũyũ nĩ mwĩrĩ wakwa ũrĩa heanĩtwo nĩ ũndũ wanyu, ĩkai hĩndĩ ciothe nĩgetha mũndirikanage. Ningĩ o taguo marĩkia irio cia hwaĩ-inĩ, akĩoya gĩkombe, ningĩ arĩkia gũgatha Ngai agĩkĩũmane akiuga, nyuanĩrai inyuothe gĩkĩ, nĩ ũndũ ĩno nĩyo thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro kĩerũ, ĩrĩa yaitirwo nĩ ũndũ wanyu na nĩ ũndũ wa kweherwo mehia, ĩkai hĩndĩ ciothe nĩgetha mũndirikanage. Athĩnio nĩ thũ ciake ũtukũ ũcio kunyanirwo mũkũri nĩoire mũgate na thutha wa kũgoca Ngai mwathani wa thĩ na wa igũrũ akĩenyũra mũgate ũcio akĩra andũ ake othe atĩrĩ nĩ mwĩrĩ wakwa ndaheana kĩrĩeni nĩ inyuĩ munĩirwo guo ũndũ ũyũ mũwĩkage kaingĩ wendani wakwa wonekage na ningĩ akĩoya gĩkombe nake akĩgoca Ngai rĩngĩ na ngoro ĩkĩiyũra wendo akiuga ciugo cia ũhonokio thakame yakwa rĩu nĩngũita ya gũtheria ngoro ciĩhĩtie kũgĩe kĩrĩkanĩro kĩerũ andũ othe mohonio ũtugi wa Ngai gĩkombe gĩkĩ nĩ kĩa wendo nyuanĩrai andũ akwa na nĩguo mũndirikanage mwĩkage ũguo nginya ngoka kwĩna rũĩ rwa thakame ya Imanueli mwene nao ehia marikĩtio rũma gĩkũbiũ Jesu ndoire ngumagia wendo wake ndigatiga ona akwa rwimbo rwakwa no rwa Jesu rwimbo rwakwa no rwa Jesu ndoire ngumagia wendo wake ndigatiga ndarekia gũkwanga naga rwĩmbo rwega mũno kwĩ rũrũ rũrĩme rũrũ rwa kiranga mũinĩra igũrũ Ngai nĩra Jesũ wega ndĩmũinagĩre. Tunyitane ithuothe kugocwo. I don't remember kama bado tu. Kwa hivyo wale wako na old prayer book wafungue that section, ni page 84, alafu tunyitane ithuothe kugocwo na turugame ithuothe and then alafu tuweze kubarikiwa. Ithuothe kugocwo. Kũrogĩa kwĩ Ngai o igũrũ, nakuo thĩ kũgĩe na thayũ, nao maiguane. Nĩ tũgũkũgooca, ningĩ nĩ tũgũkũgatha, na nĩ tũgũturĩria ndu, nĩ tũgũgũkumia, nĩ tũgũkwĩra thanda nĩ ũndũ wa mwago waku mũnene. We Mwathani Mũthamaki wa igũrũ, Ngai Ithe Mwene-Hinya wothe, Mwathani witũ Jesu Kristo, mwana ũrĩa waciarirwo wa mũmwe, we Mwathani Ngai, gatũrũme ka Ngai, mũrũ wa Ithe witũ. We weheragia mehia ma andũ a thĩ ĩno, tũiguĩre tha. We weheragia mehia ma andũ a thĩ ĩno, tũiguĩre tha. We weheragia mehia ma andũ a thĩ ĩno, ĩtĩkĩra ihoya ritũ. We wĩikaragia guoko-inĩ gwaku kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe witũ, tũiguĩre tha. Nĩ ũndũ we nowe mũtheru, we nowe Mwathani witũ wiki, we Kristo hamwe na Roho Mũtheru, we wĩ igũrũ mũno ũnene-inĩ wa Ngai Ithe witũ. Amen. Wakashohe kwanza atatupatia hiyo notice and then alafu niwapatia blessings. Mwathani agocwo. Arĩa tũheagĩra ũcirika mĩciĩ nĩ tũkamahe aramithi Thursday ĩno ĩroka kwambĩrĩria thaa 3. Aramithi ĩno mũkamaharĩrĩria, na ingĩ nĩ tũcokete gũkora marĩ o toro mateharĩirie. Tafadhali maharagĩriei, na magĩkoma rĩ, mũkona nĩ marĩa kanyamũ nĩgetha makahota gũkĩra. Mwathani witũ amũrathime mũgĩthiĩ kũmaharĩrĩria othe. Asante sana, mumetangaziwa juu ya dinner, so Joseph ndiye anakuja once again kutuhudumia kwa hiyo dinner, lakini tutaendelea kuwapatia details. Charges ni 1000 na muthuri wothe wa kanitha, kwa sababu kila cell group inakuwaga na wazee wa kanisa, mnaandika jina and then alafu ni 1000 per person, because ni dinner. Mumeelezewa vizuri vile mambo itakuwa, dressings, utadress vile ungetaka and then alafu tuweze kubarikiwa. Itakuwa ya parenting and then alafu na mental health. Na najua kwamba Mungu atatubariki. Kwa hivyo tutaendelea kuwapatia details and then alafu tuweze kubarikiwa. Mungu, tunakushukuru kwa sababu ya kila mmoja wetu tunapoondoka, utubariki, utusaidie, utuwezeshe kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tunaomba ya kwamba Mungu utubariki in this coming week ambayo tunaanza. Tunaomba ya kwamba Mungu uonekane kwa sababu yeye ni Mungu mwaminifu. Watubariki Mungu wetu wa mbinguni, tukuone kwa sababu yeye ni Mungu mwaminifu milele na milele. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Na rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtengemenyeka ũrĩa ũtariĩ, ũrĩa ũikara ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nĩgetha mũtũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete, onake mũrũ wake Jesu Kristo Mwathani witũ, nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai mwene hinya wothe, Ithe na Mũriũ na Roho Mũtheru, kĩroikara na inyuĩ na kĩroikara na inyuĩ hĩndĩ ciothe tene na tene. Mwathani aroikara na inyuĩ. Kwaya watupatie wimbo ya kumaliza service. Ũndongorie Mwathani Jesu, ndĩ werũ-inĩ, ndĩ mũhũthũ mwene hinya, itono gwaku, ndĩ mũgate wa igũrũ, hũnia ngoro kwa, hũnia ngoro yakwa, gĩthima kĩa maĩ ma muoyo, therũka thĩinĩ wakwa, na itu rĩa ũtheri, nĩngwenda ũrĩndongorie, norĩo rĩngĩnyonia njĩra ngũthiĩ tukũ, ĩrĩa ngũthiĩ ũtukũ. Mwathani nĩarĩndwaraga nginya ndĩkiuge ndũ agĩkorwo tingĩmaka.